Aikari a itura ria Rogiri Mogotio kaunti-ini ya Baringo mari tukundi-ini makĩarĩrĩria gĩkuũ kĩa mũtumia wa mĩaka 90 ũĩkaine ta Rebecca Toyoi. Toyoi kũratuĩka atharĩkĩirwo nĩ mũndũrũme wa mĩaka 33 ũrĩa ũbunjire nyũmba hihi ena itanya rĩa kũiya tondũ ũrĩa nguo na indo ingĩ cia nyũmba cikũnyagĩtio. Aikari a itura rĩu maroiga mwĩkũĩrwo ũrĩa ũnyitĩtwo nĩ borithi David Kipsang akoretwo akĩruta wĩra kwa mũtumia ũcio. Kwenda kuangalia fuata njia tukakuta mguu yake ametokea huko. So kufika mama amekatwa. So kidogo nikapigia polisi tena nikaambia maneno imekuwa mbaya. Andũ a itura no maroiga mwĩkũĩrwo ũcio nĩarega kũguraria andũ angĩ atatũ. Akanishukia tu pap. Jaribu ya pili hivi. Mimi nikarukia panga. Ndio maana tukang'ang'ana mpaka hapa hivyo akaniangusha kwa hapa. Mimi nikashikilia tu panga, sikuachilia panga. Mũndũ ũcio ningĩ nĩarabunjĩte nyũmba ya nyina na maofithaa a thirikari maroiga ararĩ mũrĩu agĩtabania gĩko kĩu. Mimi niko ndani ya room yangu. Anajaribu kufungua ile ya ndani, nikasuia iko na chapini. Nikaanza kuitana, nikaita huyu kijana. Asikii inanyesha. Niĩ njĩtagwo Simon Kibe, ngĩribotera Inooro TV.